wenge onewenge netondo destiny yakwa ndere meciria ine ma mundu rucio rwakwa ni rwa Ngai rucio rwakwa ruyo ni Ngai ona murwandiki no Ngai ndageire thayo tena niguo ndatangikaga kariga gwa andu maranjuria ki riu ndimakaga ona ungitinda umekirite hau we turendi nie turendaga kivyangu wagatinda hau ukiaria rucio ni ngaheana mutu andu makandika the heart of God wagatinda ukiuga rucio gakira gacucu gakanjira Ngai arokurathima arokuhe wingi wa matuko urociarokirie ngara na kamwe ni tondu nie ni njui meciria maria maingi na maria mega makonie rucio rwakwa matire na mundu mari na Ngai rucio muriganitie riu kuma umuthi ndirenda gwiciria uria wiciaria uhoro wakwa Ingetua kumatara meciria macio mangĩingĩha gũkĩra mũthanga igwe meciria ma Ngai igũrũ rĩakwa mangĩingĩha gũkĩra mũthanga ta imagine oro rĩu Ngai nĩ areciria ũrĩa kanitha ũyũ tũkwambatia wa ngoroba macio nĩ meciria Ngai nĩ areciria ũrĩa JCM ĩngĩgĩa ndege nĩgetha ngaguthũka ngaheana irio turũkana na ngacoka na yubage iguru wa kanitha helipad no meciria ma Ngai we ureciria gutingihoteka Ngai ndareciria tawe Ngai ndeciragia ta meciria ma Ngai ta imagine Ngai areciria uria gwaka ucomokage uria urikurukaga stairs ukakugeithia ageni Ngai areciria uria gutia kuhiuhagirio na thaburi uhiuhagia na microwave Ngai areciria uria urikomaga unyitite gacuba kena mai mahiu na gatirauma mai ugakoma ta mundu wirunda makoma tone meciria ma Ngai we ureciria atia we weciragia ta Ngai weciria wega tari guku ni njui kwi mundu ureciria nginya uria kumira kanitha agura ikorofia na ritokoyania na githeri macio ni meciria mahana atia mundu wa Ngai already guku nona ni mwatheka tundu we ureciria uguo no Ngai aroiga ingitua gutara meciria maria Ngai ena mo iguru riakwa mangĩingĩha ta muthanga wa iria na ndareciria uru aroiga ndiragwiciria wega no ria rucio rwaku rukagirira we urona uguo urona kuhoteka Ngai arona mukinira mwana waku kira tukiaba mbui nikireko no we urona kuhoteka we urona guthira no Ngai arona ngeti-ini anyu mohiki witu tiwa magenda mohi ukoria hao mutumia wetagwo waiketio na gathuri wetagwo Naamani na Bali wetagwo ata mutumia ucio ari mugi Abigaili aikire na ciana igiri oretida ukigia na mother of one anga mother of two Abigaili kwa jamani komuga Daudi agitumana agirwo mena ari ake eri makiambata mbarathi iguru ndakwira Ngai no atugugia kimundu gitarenda mawira makunoga kirenda 4 children no nginya gakira mwe out ni ndi ciana inya ni njega ciana ti cia nyoka no kona kienda ciana ciaku tari kio giciarite ciana ciaku na ithe mumaciari ndari amekira City Hope magacere Uhuru Park ukona kiu ni kiramekira ndege magathie Mombasa na ona ikimatengeria iria-ini etagwo Ngai meciria-ini macio make hena meciria maragwiciria wega etagwo Ngai meciria-ini ma Ngai we tigana andu aria mareciria Bishop Ben hana tigana meciria ma mundu nikio murarumwo ni githua mukerwo uguo weciria take ona Ngai rimwe agiturora akona ino ni ngia
Ni ndira meciria uria guthie maundu-ini mega na wereciria uria guikara. If God is thinking good things about my life, what about me? Ate meciria igetua niguo hote kumatara ri nginya ndimarikie meciria macio ri no ndurire muoyo tene na tene o tawe Mr. Joroge nigetha hote gutara meciria ma Ngai na mibango yake iguru riakwa no ngiturire take nigetha hote gutara meciria macio. Don't give up on your destiny. Ndugakue ngoro undu ukonie rucio rwaku. Praise the name of the Lord. Ndugu kwesu surari gwatiriri Bishop Garauji oro wa destiny. Susu kora maka. Gatagate karo ciara rwaku Ngai agikiambararia muthamaki. Uriaga no kanyua. No gathie Murimo, no gekirithio magego. Katutari tuona atumia akuru magikara ta thamaki. Praise the name of the Lord. Anywe ciana mwatonga mukagiraga aciari eri. Mugiraga atumia. Ndakwira Arsene agithi Murimo. Auga ekugira Joy ewika ingiingira ndege. Tukicemania kou twaciarire ithueri. Ciana iragira aciari atumia. Muhuragire baba wanyu na WhatsApp. Baba kaweko. Ya koro-ini. Eki ureka. Ngutahaga kahururai. Ngithubanĩria haha ura nĩ njũkwa kakwĩna mbarabu ndakwĩra mũrondiga ingĩendia mũgũnda kwanja ngoro nginyĩte mĩaka 85 atĩ ona ndatara ndĩona ndigĩtie ĩrĩ niĩ ũmwe mamu wanyu mũndige Kenya na twamũciarire nake ingĩendia mũgũnda ngure vest na boxer cia material cia tauro na njoke ndimuhurire thimo na njage muhiki muitheramu na thie Mombatha munyona eko hiukite yo baba nocio etagwo Amina mwaruta kombia cia guthie Mombatha ndiagikonya ika ithatu na neana ika ithatu cactus riu urenda atia baba kuria mbia iria ndinacio ngwe ikara ina njokwa ndakwira no na mutumia ucio angingira ndege muthenya uyu tanjikira ndege ni ekwendia wothe uria nini urakendiga niki na twamuciarire inyueri ciana mwatonga watu kugira nyukwagira nginya thoguo. Bwana Yesu atukuzwe. Ona mwathigica agitiga ikoyaga mamu wanyu 5,000 baba wanyu mukamuhe 1,000 iguo mureka igora muraga bahati ani we niguo wikite murae mamu wanyu 5,000 mukae baba wanyu 1,000 mugatiriri baba no twamuhe nyingi no cia kunyua akureriria kinyuaga ona agiguciara ari muriu uri waigua githio ateneke baba jiarire muriu kwajoga tugwa kuringana na kiria anyuite ati wathio anyuite muratina Ngai guthaka na kirathimo nigethwo na miena no cio rahe 1,000 no akuite kirathimo aguciarire muriu aria mamu wanyu gora rogongo urwekora tukiambata stairs tukorio nene konyuire asa niki baba jiarire muriu no kirathimo nigethwo na njira ciothe nigetha tutige ku miss destiny no nginya tukorwo na ithuĩ twĩ alert tutika miss destiny ni undu wa matharau kidogo to niguo mwikaga mwita mamu wanyu nthu aikumbi mami yaguona ndaika imwe tikuono athiko nio 5 kaisi 5 wĩigire soko komero kera baba namba yaku 07 kamutheca rukingi nyinyi ni ndimwiraga tabuteni baraka viraina na va leo tinda hambere na mihothi na bahasa igano te odize na bia wogira te odize na bahasa igano ogu ati nigetha onia peace ni muhujia ndio baba wanyu eduka-inĩ ene acũthĩrĩirio
atonyetie nginya mutu duka inene mogo kotari kuo we hau wendaga atiriri nona hano ranyandikite mutu nyongerera kilo ciana nĩ igũka tafadhali nyonge hapwani aikarĩte ũguo duka-inĩ cia gĩcai atonyetie mũtwe wothe agaturuma mandathi nawe wĩ gũkũ no kũhotha wĩ giver atĩ wĩ giver enda huko thiĩ mũciĩ kũrĩa mũbataraini. Bwana Yesu atukuzwe. Align yourself with destiny principles. Number 1, long life yumaga mũciĩ ti kanitha-inĩ. Tĩa thoguo na nyũkwa nĩgetha matukũ maku maingĩhe magũtũra thĩ no hetwo nĩ Jehova Ngai waku. Tiri handũ karuta mũtũrĩre mũraihu kanitha-inĩ. No atira gũkũ, Father Lord, I come against, I stand against every evil, no premature death. Hang on. Kwenda imusi kenia ngoro ya muthuri ucio, kenia ngoro ya mutumia ucio nigetha script ya muturire waku ithi uguo. Mwiko ndari mukiu akiuga kare ga nyina gatihitagia riu thikiriria ngirikia keheane in summary gatuthi